President Donald Trump wa Amerika aracemanĩtie na President wa Ukraine Volodymyr Zelensky gwĩkanĩrĩra ngirimiti ya wenji wa mahiga ma goro bũrũri-inĩ wa Ukraine. He's all dressed up today. Arĩ njĩra ya Amerika gwĩcokeria guoko thutha wa kũnyita itemi inene mbara-inĩ ya Ukraine na bũrũri wa Russia. Ĩndĩ mũcemanio gatagatĩ ka aya erĩ wabici-inĩ ya Trump kĩng'ang'a-inĩ mbere ya nyũmba cia mohoro ũrathirire na matũkũya thutha wa aya erĩ gũkanĩrĩra. That's beautiful. President Trump na mũnini wake marambĩrĩirie kũnyararithia President Zelensky. Mũnini wa Trump JD Vance akiuga President Zelensky akoretwo agĩire gĩtĩo wathani mwerũ wa Donald Trump. And do you think that it's I will respectful answer. to come to the Oval Office I of the will United answer. States of America and attack the administration that is trying to prevent the destruction of your A country? lot of questions. Let's start from the beginning. Sure. First of all, during the war, everybody has problems. Njũkanĩrĩro ya mĩario gatagatĩ ka atongoria aya atatũ ĩrakinyire gatũrũ rĩrĩa President Trump arerire President Zelensky nĩ gũthaka arathaka na mbara ya thĩ ya gatatũ akorwo ndeharĩirie kũnina mbara. You don't have the cards right now. With us, you start I'm having not playing cards. But cards. right now, you I'm don't. very Yeah, you're playing serious, cards. Mr. President. You're I'm playing very cards. serious. You're I'm gambling the with the president lives in of war. millions of people. You think- You're gambling with World War What you- III. what you You're thinking about? gambling with What you World thinking War about? III. President Trump na munini wake merĩte President Zelensky ndakoretwo na ngatho kũrĩ bũrũri wa Amerika na ona ndarĩ auga kiugo kĩmwe kĩa nĩ wega thutha wa gũteithĩrĩrio kũrũa na Russia. And what you're doing is very disrespectful to the country, this country, I'm that's with all backed you respect to your far country. more than a lot of people said I'm very they respect. should have. Have you said thank you once? You think that if you will speak very loudly about the war, you He's can not speaking loudly. He's not speaking loudly. Your country's Can I- in big trouble. Can I Wait a answer? minute. No. Can You've I done a lot answer? of talking. Your country is in big trouble. I know. You're not I winning. know. You're not winning this. President Trump ũrĩa ũkoretwo akiuga mbara gatagatĩ ka Ukraine na Russia ndĩngĩahanĩkire akorwo arĩ president erĩte President Zelensky akorwo Amerika ndĩkoretwo ĩkĩmahe matharaita mbara ĩno ĩngĩathirire thĩinĩ wa ciumia 3, nake Zelensky agacokia ĩngĩathirire thĩinĩ wa thikũ 3. This We cabinet- gave you, through I this said thank stupid you. president, $350 billion. You We voted gave for you your military president. equipment, You and you voted men for are your brave, president. but they had to use our military. What about West If you didn't have You our invited military me- equipment, you invited if me you to didn't speak. have our military equipment, this war would have been over in 2 weeks. In 3 okay? days, I heard it from Putin. In 3 days. This is something Maybe new. less. Donald Trump erĩte Zelensky akorwo ndegwĩkĩra kĩrore mbara gũthira na ihenya ũrĩa kwahoteka Amerika ĩkũmatiganĩria orĩo. Orĩrĩ icera rĩa Zelensky Amerika rĩrarĩ rĩa kũria President Trump atige kwenderera mwena wa Russia na President Putin. Thutha wa njũkanĩrĩro ĩno, President Zelensky aroririo ainũke na arahũndũkire gũtarĩ gwĩkanĩrĩra ngirimiti na President Trump ya wenji wa mahiga ma goro bũrũri-inĩ wake. President Trump andĩkĩte nenda-inĩ cia ũkinyanĩria akiuga President Zelensky onanĩtie ndeharĩirie kũnina mbara. Rĩrĩ Zelensky we mwene oigĩte nĩ atĩĩte andũ a Amerika na akamacokeria ngatho. Atongoria a mabũrũri matiganĩte thĩinĩ wa thĩ marũgamĩte na Zelensky makĩmũtũgĩria nĩ ũndũ wa kwaga kũguoyohio. Mbara gatagatĩ wa Ukraine na Russia ithiĩte na mbere kwa mĩaka 3 kũrĩa makiri ma raia na mbirarũ moragĩtwo mabũrũri-inĩ maya merĩ kuma Russia yatharĩkĩra Ukraine. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.